mwaka uyu andu matanyihiire 20 neo makuite kumana na mitino ya barabara. Robert Wamaina ni mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Nakuru na no ratuhingurira mohoro maya mahwaine. Mutino uyu wa thaa 7 gugiuka gukia uhanekire thutha wa bathi ino ya kambuni ya Green Line kuguthana na matatu kiongo gwa kiongo na gucungiriria andu 6 gukua hau na wangi 3 macoka gukwira thibitari-ini kumana na nguraro. There was a bus coming from Western en route to Nairobi, and unfortunately he was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. We have been able, unfortunately, to have fatalities which are yet to be confirmed. Umetokea Uganda, lakini gari tulipandia Ruaraka. Sasa dereva kuja alikuwa anakuja akikimbisha gari na speed. Tunajaribu kumwambia punguza speed, tuko na watoto na tuko na watu wengi, hataki kusikia. Yaani tangu tuanze safari tulikuja tu hivyo tu, venye anakuja tu anatupeleka na speed, anapunguza, akifika mahali anachishawa anakuja tu hivyo kutupanda. Baadhi eno ere kumite mwena wa ithwiro ria bururi erekeire mucini munene wa Nairobi erekanite yuma igeria-ini ria kuhituka ngari ingi kuria icemanirie na matatu ino. Aria makuire aingi ao mauma thii aria mauma matatu-ini ino. Kwa basi tulikuwa tunatokea Chwele tukielekea Nairobi. Kuna gari ilikuwa inatoka kwa mafuta fulani pale, tulikuwa tumepita Naivasha, ilikuwa inatokea pale kwa mafuta inaingia kwa njia, ilikuwa personal car. Sasa wakati ilikuwa inaingia ikaingia side yetu, na sasa sijui sasa kulikuwa aje wa Nissan wakakutana na basi yetu. Hapo sijaelewa venye kulikuwa kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya gari. Fika tu hapa Naivasha. Yes, gari ilikuwa inaenda vibaya, but vile tumefika hapa Naivasha kulikuwa na conductor wawili. So huyu mmoja alikuwa anapigisha driver story na ule mwingine akamwambia, wewe sitaki ukae hapo mbele na driver, utoke hapo mbele uende ukae hapo nyuma. Dakika 10 hazikuisha ndo tukaona tukagongana na Nissan. Mutino uyu uhanekire thiko 2 thutha wa andu angi 6 gukwira mutino-ini wa barabara itura-ini ria Kikopi gicigo-ini bunge kia Girigiri thutha wa turera ya mirigo gute breki na kugutha matatu kuma na thutha. Kitu ya kwanza sisi tunaomba kwa kampuni ya Green Line, kama gari lazima ikuwe na return, at least wakuwe 2 drivers, not 1 driver. No. Na hiyo ndio kitu, I think hiyo ndio imekuwa the big thing imefanya hii accident ikaoka, kwa sababu ukiangalia kama driver mwenyewe amekuwa akiongea na conductor, it's like 1 week hajalala. Ni kufika return. It is a black spot right now as we have been observing. It is a straight line, a stretch of the road, which we are right now observing that this stretch of the road motor vehicles are overspeeding, and the big challenge right now. At that time there was a more traffic flow en route to Nairobi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kayore na Naivasha kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Githomo gikihingurwo tamu ya mbere ya mwaka uyu, mihango matuka-ini ma kwendia uniformu na mafuku ihana ya njuki muhungairo wa aciari magitengera ona gwe gutuku gwetha indo iria irabatarania. Mwaka uyu onjoria marauga biashara iri iguru ikiringithanio na mwaka muthiru kumana na wingi wa arutwo aria maraingira thukuru ikiro-ini itiganite, na ona gukiri uguo aciari ni marakaya ni tondu wa kuhinyerereka kimuhuko. Wangui wa Mwangi niwe wina riboti ino makiria. Njira ya kuingira thoko-ini ya Uhuru barabara-ini ya Jogoo ni mutindikano munene wa athii a maguru na angi mari ngari-ini magioka guku gwetha uniformu. Thoko ino ya Uhuru Market ni thoko ya iri standard ya gutuma uniform na gutire nguo ungiaga. Kuma indo iria ciaritwo mikira-ini ya barabara ro nginya matuka-ini aguri makinyanite gukinyana. Andu mena nafasi ya guka kwigurira uniform tondu last time rimwe wakora maratumwo cukuru, no tha ici andu aingi ni marahota guka guku kiria guku market kugura uniform, so ugakora kuri na andu aingi muno. Kuna ile beginners wale wanaingia, wale watoto wadogo, kuna hii junior school
Unajua kuna junior school wanaenda na kuna ile sasa inaenda senior. So you see, hatuwezi compare na last year. This year hata ni vitu itakosa. Wagi wa ngora njiganu ni umwe wa mathina maria onjoria biacara-ini ya uniform maratetia makiuga iganda iria irathondeka ngora guku bururi-ini itingihunia thoko na makirehe kuma na nja thogora wa igoti uri iguru muno. Magireka farmers makurie baba nigetha indo icio cikaga gukorwo ina ngarama nene tugicigura guku. No muhaka metikire na ithuĩ twarehe indo kuma mabũrũri ma nanja matige gũtũrĩhia igoti rinene nginya rĩrĩa bũrũri witũ rĩhota gũkorwo kwĩna ma industry. Matuka-inĩ ma mabuku ona kuo gũtironanwo nĩ mũtindĩkano wa agũri, nĩ matuka maya makiuga marahinyĩrĩrio kũhingũra tene na kũhinga macereirwo nĩguo mahote kũgomania agũri. Turona Kenyans magĩũka ndagĩka ya mũico mwaka ũyũ biacara nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ njegega nĩ ũndũ wa grade 10 tondũ last year kwarĩ grade 10 ndiarĩho arĩa makoragwo me form 1 mwaka biacara ĩrĩ igũrũ kidogo. No na thũgũrĩ ya mabuku na uniform ĩkĩagagira kĩrĩro kĩa aciari nĩ kĩiguĩkĩte kumana na wagi wa mbeca ũndũ atĩ amwe maramba kũgũra indo iria no nginya macoke magetha ingĩ thutha-inĩ. Tũkĩagira kabaida kanini no era mũndũ ongo kĩndũ gĩa ciringi 500 arenda agũre 200 ona ndũngĩhota kwendia ũguo. Koguo nĩ tũramoria ona magĩũka kũgũra nguo ici tũramaherĩ magatũcaĩra. Wakora ona customer matirahota kũrĩha kugura mafuku mari mothe ni mara select ogwo kimuhuko tikwega muno. Rĩrĩ aciari amwe ya grade ya kenda marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũra indo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aciari arĩa mekorete thigithigi-inĩ ya woyani wa thukuru cia senior no maretha gwa kũroria ciana ciao. Na nĩtũhotete gũcenjia gũtũma transfer request na amwe nĩ makoretwo makĩoya thukuru iria marendaga no tũrĩona angĩ anini matarĩ marakorwo magĩthiĩ thukuru iria marendaga no tuge nĩ thengio tondũ ministry nĩ ratũheire a second chance kuma rũciũ mweri 3 tũgakorwo twĩna kahinda kangĩ ga gũkorwo tũkĩrora kũrĩa ciana cigũkorwo cigĩgĩtumwo. Kiumia gĩkĩ nĩguo thukuru irahingũrwo tamu ĩno ya mbere orotiga arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia senior arĩa mabatiĩ gũthiĩ thukuru kwambĩrĩria Jumatatũ ĩroka tarĩki 12. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Rĩrĩ arutwo mambĩrĩrie gũcoka thukuru tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, aciari nĩ mathiĩte na mbere gũteta nĩ tondũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Onjoria a mabuku na uniform ona matitigĩtwo na thutha, biacara ciao nĩ ihotometio nĩ wagi wa mbeca ũndũ ũrĩa maroria thirikari ĩingĩrĩre. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ arĩa mandĩkaga uniform marĩtwa arĩa marauga rĩu kahũa kao nĩ keru ona korwo no gwa kahinda. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Nĩ hindi aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria na gũcokia ciana ciao thukuru thutha wa mathomo gũcokereria tamu ya mbere mwaka ũyũ. No ona gũkĩrĩ o ũguo, aciari na onjoria a mabuku na uniforms nĩ marateta nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa maugĩte ũratũma makaga kũhingia mabataro mao ta ũrĩa matanyĩte. Macukuru nĩguo maritũhire ona mũndũ ndaramenya kũrĩa gũtwara mwana na angĩ no makĩũta arĩa tũrĩ na junior school nĩ tũrĩ na grade 7 acio nĩ tũramenya harĩa tũkũmatwara no nĩ twĩtĩtie indo nyingĩ mũno. Rĩu thirikari ĩtũrorere tondũ indo ingĩ ona tũtirĩ twaigua nginya bucket ta ici cia cuma nĩ irabatarania, kwĩna mathandũkũ, kwĩna buku, mũtũrĩre nĩ mũritũ. Rĩu ũrakora indo ciothe nĩ nyongerere na school fees nĩyo kuma rũciũ nĩ irabatarania. Koguo bũrũri ũyũ nĩ mũritũ ũgĩkompea na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hau mbere. Nĩ tuonete thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari yoire gũsupply mabuku, no tũhoe mũno ĩcokerie suppliers matwarage mabuku cukuru na nĩgetha ũhoro wa economy nginya gũkũ macinani-inĩ ũkorwo ũrĩ mwega. Morĩtie thirikari kũingĩra na kũnyihia thogora wa mũtũrĩre nĩguo mahote gũthomithia ciana ciao amu aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Wakĩaga kũgerio gwĩka atĩa na mwatwara mwana waku no agĩcokire mũciĩ. Rĩu tũrageria kuoya nginya tũmarũni tũnini nĩgetha tuone kana nĩ tũkũhota gũkinyanĩria. Mateta marĩa marĩ na aciari mũno nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte biũ, matirĩ na mbeca, matirĩ nĩkĩ ona amwe nĩ gũteithia tũrateithia tondũ ũroka mũndũ ndarĩ kĩndũ nĩ ahinyĩrĩrĩku, mĩhuko nĩ mĩhinyĩrĩrĩku mũno. Na kuona kĩhuhũkanio o gĩothe nĩ kũrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga, kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ ethĩ maragunĩka ihinda-inĩ rĩrĩ amu metũmĩte kwandĩkĩra arutwo na aciari marĩtwa ma indo iria maragũra cia thukuru ta uniforms na indo ingĩ cia mahũthĩro.
tucemanĩtie nao mehothete kwĩmathĩra ũboco wao na kũrika gũtarĩria ũrĩa maragunĩka ona gũtuĩka onao marĩ ona kĩrĩro kĩao. Haha nĩho tũkaga kũrutĩra wĩra hĩndĩ ya cukuru cirahingũrwo, na wĩra ũrĩa tũkaga kũruta haha nĩ wa kwandĩka labeling. Labeling nĩyo tũkaga gwĩka haha kwa ihinda rĩrĩ thaa ici cukuru cirahingũrwo. Wĩra ũyũ nĩ ũbataraga ũkorwo wĩtĩkĩtie we mwenyewe, tondũ no ũkore andũ mũndũ wa mũria kana nĩ akwandĩkĩrwo kaigua maũndũ marĩa gũcokagĩria, mũndũ ũngĩ no one tarĩ kũmũiya ũramũiya, no kũrĩ angĩ matũthikagĩrĩria na tũkauga nĩ wega. Kagĩte kwagĩra nĩguo tũragetha, tũgethaga Januari. Yeni wĩra ũyũ rĩ CBC nĩ ĩramateithia tondũ ĩno nĩ art ĩndona ũrĩa ndeka. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũtetia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ Ministry ya Gĩthomo kuoya arutwo arĩa maraingĩra grade-inĩ ya 10. Kwa mũhiano, thukuru cia Starehe cia airĩtu na anake nĩ iraregire arutwo 600 arĩa maroetwo thukuru-inĩ icio thutha wa arutwo acio kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia gũthomera kuo. Riboti ĩno ĩna Mwangi wa Maina. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Arutwo arĩa mararĩkirie grade-inĩ ya 9 magĩtanywo kũingĩra mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte kwambĩka gĩthomo kĩa grade ya 10. Mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire kuoya arutwo ya mathukuru-inĩ ũthiĩte na mbere gũtetio nĩ aciari, arutani, atongoria hamwe na arutwo. Vijana amepita, anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu, anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Thengia wa amwe a arutwo gwĩtwo thukuru-inĩ mataracagũrĩte na amwe magetwo thukuru-inĩ cia kũinũkwo kũrayana kwao. Atongoria maugĩte kũrĩ na mũthitũkanio mũnene hoka nĩ ũrĩa thukuru iragayanirwo, kuona arutwo aingĩ arĩa marekĩte wega na moimĩte kũndũ kũrĩ na thukuru irĩ na igweta matinaheo mieke ĩrĩa ĩmagĩrĩire. For example, in Kiharu there are many big schools, just as in there are in other counties. And what they do, if there is a national school, for example, in Mombasa County, they give a certain quota to the people of around that area. That didn't happen. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na maksi yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Kwa muhano, thukuru igĩrĩ cia kĩbũrũri iria irĩ igweta cia Starehe nĩ iraregire arutwo 632 arĩa maretĩtwo kuo nĩ Ministry ya Gĩthomo thutha wa thukuru ici kuuga arutwo acio matirakinyanĩirie ikĩro cia gũthomera kũu. Thukuru wa Starehe Boys ũraregire arutwo 617 naguo thukuru wa Starehe Girls ũrarega arutwo 315. Thukuru wa anake wa Starehe ugĩte no arutwo 81 arĩa marowetwo marakinyanĩirie ikĩro, naguo thukuru wa airĩtu wa Starehe Girls ũkauga no arutwo 61 marakinyanĩirie ikĩro cia gũthomera kũu. Mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro oigĩte mũtaratara wa kũgaĩra kaunti mbeca ndwagĩrĩirwo kũhũthĩka ona hanini maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo. The sharing of revenue, let me ask you honestly, how does the sharing of revenue and placement of students, what do they have in common? I think we just looked for the easiest way and the laziest probably to run away from the heavy work. Hamwe na ũguo atongoria aya moigĩte mathukuru marĩ hatĩka-inĩ kuona matikoretwo na kĩgĩna gĩa gũtwarithia mathomo na mbere na gũtirĩ meharĩrĩria ma kũigana rĩrĩ gĩthomo gĩa CBE kĩraingĩra ikĩreka-inĩ rĩerũ rĩa grade ya 10. Na tũtirona thirikari ta ĩharĩirie, na ndauga ũguo tondũ nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na arutani aingĩ na ngamenya
harĩ heko training ya arutani ndekirwo ũrĩa yagĩrĩire gĩtagwo retraining kana retooling, na tukona equipment iria ciagĩrĩire tũgĩthiĩ mfumo ũyũ mwerũ thukuru itihotete gũkorwo ihetwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam. Minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome augĩte wona ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie nyũmba ya ngorofa 16 kũgũa mwena wa South Sea gũkũ Nairobi warĩka, arĩa othe megũkorwo makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ nĩ mekũhingũrĩrwo thitango. Wahome arĩtie arĩ mwena wa South Sea harĩa nyũmba ĩno ĩramomokire o rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa kerĩ ĩrathiĩ na mbere. Gitonga wa Wambui nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ici, neno nĩyo riboti ĩrĩa harĩirie. Thikũ ya kana thutha wa nyũmba ya ngorofa 16 kũgwa mwena wa South Sea, Minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome nĩ akinyĩtie mwena ũyũ rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa kerĩ ĩnyitĩte thĩng'a. Wahome ugĩte nyũmba ĩno yabatiĩ gwakwo ngorofa 12 na yathũrimirwo maita na gũtuĩka hĩndĩ ya kũmomoka mwene kandarathi nĩ akĩrĩtie na ngorofa 4 kuona yakinyĩte nginya ngorofa 16. At the time of the incident, the project was non-compliant on 4 more floors, which had been added to the original approved designs, meaning from 12 to 16 floors. That is the beginning of the problem. Timu ya mwanya nĩ ĩrathuthuria gĩtũmi gĩa kũgwa kwa nyũmba ĩno ĩkarĩkĩrĩrio ũthuthuria wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, na ũrĩa wothe ũkuonekana mahĩtia ahingũrĩrwo thitango. I will deregister if I'm told that the contractor was the problem. I will deregister the contractor. I will suspend the license of the architect if I find through the report that he went 3 other floors or 1 extra floor without approval by. Mĩhang'o ya ũkui nĩ yambĩte kũrũgama kwa ihinda makĩria kũrĩa gũkuhĩrĩirie nyũmba ĩno, ona gũtuĩka minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte nĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo maũndũ macokererio ta mũtugo. Most efforts here now are to recover that person. We have an indication as to around where he would be. Mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe ũrĩa wonekete matigari-inĩ ma nyũmba ĩno ndũrĩ ũrakũrĩkana wega. Famĩlĩ cia endwa a erĩ ikĩenda mĩhang'o ĩno gũteng'erio nĩguo mahote gũthika endwa ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gitonga wa Wambui. Kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ yanĩrĩire ndĩranyita mbaru ũhonio wa kũhĩtũkĩra ciama ũtangĩamba gwĩkĩrwo mũkonde nĩ mandagĩtarĩ akinyanĩru na njĩra iria hĩtũkie cia gĩ-science. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Elias Otieno arauga ona gũtuĩka nĩ ũhoro wa ma mũndũ no ahone kũhĩtũkĩra mahoya na wĩtĩkio, kanjũ ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtĩkĩra mũingĩ ũhenio na ũkungĩrio wara nĩ arĩa maretua atĩ marĩ na ũhoti wa kũringa ciama na andũ makahona. Wangari Maria wa Mũigana tatuhe ndeto ici makĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrutĩra mũkana mandagĩtarĩ arĩa monekire ta maranyita mbaru ndeto cia atĩ mũnabii ũmwe mwena wa Naikuru nĩ yaringĩire andũ ciama na makĩhona mĩrimũ ta HIV, cancer, wonje wa mĩthemba ĩtiganĩte na mĩrimũ ĩngĩ. Kanjũ ya makanitha NCCK onayo nĩ ĩkĩrĩire nganja ciama ici. So anybody claiming that they are the people who have healed are not doing it the right way. They are not doing it in the right format. They are not following the right procedure. The procedure is that these people should yield themselves to God, and it is God who has the prerogative to say, I can heal this person. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Elias Otieno akiuga na gũtuĩka mũndũ no ahonio nĩ mahoya na wĩtĩkio, no mũhaka arĩa marauga nĩ maringĩte ciama cia kũhonania marute wĩra wa kĩ-science na wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ honge cia arigitani atĩ kuna arwaru nĩ mahonire. When you say that you have been healed of HIV, you are crippled and now you can walk, you also need to go and test whether it is true that what you claim to have happened to you
has actually happened. NCCK yugite ni ugwati munene kuona andu magitururio na makaheneka matigethe motungata ma urigiti thutha wa kwirikana ni mahoerwo na kuringirwo ciama ta icio. And so saying that you should now drop the medical medicine that you have been taking, should now not go for medical reviews and checkups just because you say you are healed is misguiding. Otieno akiuga kanitha ikoretwo iri muhari-ini wa mbere wakini na uramati wa mathibitari na no nginya urigiti wa science ukaheo kanya ona mundu akihoyagirwo kana kuringirwo ciama. And we believes that God also chooses who he heals at a particular time. So nobody should deprive people of going to the known medical solutions. Ona gutuika NCCK direganite na watho mweru wa kuramata ciungano cia dini na makanitha, Otieno augite kuri na mogaruruku marafatarika watho-ini uyu mweru. That law, as NCCK, we have 36 sections that we would want to address before it is, put into a law. 36. And 36 is not a small number. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wagari Maria wa Muigana. Thengio muno Wagari Maria wa Muigana ni undu wa ribotio yaku iria igutwe ihumoka ria mbere mohoro-ini maya. Muroreri ndugathi haraihu amu mohoro ni maingi tukuhariria umuthi ari Jumatatu ya mbere ya mwaka wa 2026 mwaka uragutwara ati uyu. With Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited ni mwana kwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. No wega tondu ni twacokereria na riri arutwo mari meharĩria-inĩ ma gũcoka thukuru
arutwo thukuru wa muthingi wa Rora Moru uria uri gicigo-ini kia bunge kia Baringo ya muhuro matigitwo magagaite kuona thukuru wao ni momoretwo. Irathi cia arutwo wabici cia arutani ona thito nicio imomoretwo guku ona irio iria cirari thito igithukangio na riu arutwo matemeire igana rimwe matiume kurora nako ta uria Wangari Maria wa Muigana aratumenyithia. Miaka iri mihituku niguo thukuru uyu wa Rora Moru wahingũrirwo uri ta gĩtugĩ gĩa thayũ gatagatĩ ka ngurubu iria ciathogothanaga matũra-inĩ maya ma Baringo ya muhuro kuona yatanyagwo kurehe hamwe ona kunyotora nyota ya gĩthomo ciana cia gĩcigo gĩkĩ. 2024 kama njia moja ya kuleta amani katika eneo hili, mimi niko mmoja kati ya wale watu ambao tulikuja hapa tukaweza kuongelea kabisa mchakato ya amani nini mpaka ikarudi, na tukaona kwamba kitu ya kwanza itatusaidia ni kujenga shule. So tukangangana kabisa, tukaomba pesa, tukapewa, tukajenga shule na tulianza na hizi madarasa hapa. No ende aikari magiukira matungitwo ni biseno ya kieha ya guthukagio gwa thukuru ino. Vitu na kupasua vyakula, hata nashangaa kama wewe ni baba, kama wewe ni mwanadamu, unapasua chakula na kumwaka chakula vyakula ya shule. Ole. Na hawajajali ya kwamba kisasi ambao tunataka kulea ilete mabadiliko na mtazamo ya mambo, kwa sababu mambo ambayo ilikuwa kiendelea ni kwa sababu ya kutosoma. Aikari amwe aria maronire ageri a ngero eno maugite marokire na ngari muthemba wa Land Cruiser na rori na guthukangia irathi na wabici, na oho marakua imwe cia ngunia cia irio iria igitwo wabici-ini hamwe na indo ingĩ cia waki guku magitiga wanangiku munene. Chini na tulikubaliana tuweke usalama, na njia moja ya kuweka usalama ni watoto waende nini shule, na Rora Moru ilikuwa ni pamoja na usalama. Sasa yule ataki watoto wa Rora Moru kusoma ni yule ataki usalama katika Rora Moru. Ona gutuika kuri na mihuhu ya ati umomori uyu tafanitio ni maafitha kuma ruhonge rwa mititu KFS, mubunge wa Baringo ya muhuro Charles Kamuren ni ekiriire nganja. CS hana habari, Regional Commissioner hana habari, PS ya Ndiri hana habari, yeyote hata ya education hana habari, na wale walikuja kuvamia usiku sio serikali, ni wakora ya usiku. Kamuren anyitiriire ati kwaya gukorwo ni mikora igirehithania na honge cia thirikari akienda uthuthuria kinyiwikwo. Nataka niombe kwamba serikali wachunguze ni nani anayohusika. Aikari gwata aciari moritie thukuru uyu wakwo weru orio niguo ciana citigathinike nigwa guthomera, na oho makiuria ugitiri ugacirithio na njira nene kuona mathomo thukuru-ini ino makoretwo magitharara mahinda kwa mahinda kumana na wagi wa ugitiri. Watoto watasoma wapi? Ama kwamba shule imebomolewa, this is state property, na kwa mtu mwenyewe itakaa haje? That means hata wenye wanaishi area hii wanaishi kwa mshtuko. So wazazi walikuwa wamerudi na wanaendelea hata kurudi hata saa hii kwa wingi. So watu wamekuja kusettle kwa mashamba yao ambayo ilikuwa ni tangu zamani ilikuwa ni kwao. Walitoroka tu kwa sababu ya maneno ya vita, insecurity. Thukuru ino iri na arutwo matanyihiire nyarucio rwa rutari atia makinya mana ihenya mangiaga gutacukio. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Matuko maya turi arume ona mari anini kemiaka ne maramunyuka njuire na makagia kihara undu uria ucungiririe aingi gwetha njira itiganite cia kunina kihara kana gukihitha. No kuringana na arigitani kihara kirehagwo ni maundu matiganite, mamwe mamo ari mundu gukorwo na meciria maingi, kihara gia family, gwithamba muno mutwe gatagata-ini ka mangi maingi maria Njenga wa Wambui egukorwo agitutariria hindi ya mohoro maitu ma Inooro thaa 3. Uguo ndugathi haraihu iyo riboti ni tukuheo wega muno Inooro thaa 3 ni Njenga wa Wambui. Ni riboti tobe tumione hanini. Thiko turi kihara gikoretwo gikigio ni andu ona mari withe-ini wao, na gukoragwo na mithemba itiganite ya ihara gia gatagati mutwe mbere kana miena. Nenda-ini cia ukinyaniria
oikaine ni undu wa utaramu wake wa kwenja. Kothi iria riu ambatiritie ikiro ni uhoti wake wa kwenja mundu uria wothe angienda, na uria utari njuiri kana nderu akamufandika njuiri. Mundu wari na kihara akahana toyo wina njuiri yake. Ntori uthia kwenjwo muzi tukamwira goka kwenjwo kaha to ni ta ngufia tugakorwo ni roka ha ukenjwo gacokio ni kaundu kahuthu muno, yani ti kaundu ga kugia as far as no to ni nyitaga urenda inyite ni kunyita biu toro nginya hengi ithia ngina mieri 7 mwaka mugima no ru ni gukona maintain no mwaka ukenjwo wenjago asa njwire ndemeraga ikaraga uguo wekiro riu harehekaga ni maintain no na oko njwire no kaigi mundu njwire thia mweri mugima nigwe ihana ni nangi no riu aire tu thiko ici mutirenda mundu hana uguo ire tu no ni matikite asagu ndo taru nderu ni stuma urathi kuria ndire fulani unaona riu ukoka uthio gakuhe mundu takuraga uthio kuguo atkora hana muiretu mundu se kirandaru ko ne ndiru guthia kugutha ndiri citagwo ndiru iria cihana strength cirahe masculinity ndiru cia hura ndaika 3 na cikathira. Arauga thiko turi arume ni mahimbeirie mutugo wa kwiyenda na kwimenyerera tita tene riria maikagirio thaka moko. Riu arume ni marenda kuhana wega, kuria wega na kwihumba wega. Oko we muthuri tumaundu taku nwenda gwika tungi we smart nona na ti andu othe mendete ngufia na magikira no athi office mundu ambaye ukurora kambi gukwira akakwagira kona ta wakurire muno tawe ni kuritaya nona. Riboti yo neto ukomeona yothe mohoro-ini maito mathaa 3 horo wa arume kuhandwo njuiri mutwe ni hakwareke njikare na kihara ni kiega. Kiama kia UDA ni gigakorwo kinyitetie gitaro gia gatagati gwikinyira githurano turorete. Uyu ni murugamo wa seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome wa Matinga thiko inya mbere ithurano cia matura-ini Kenya na goreirie gugiethera ituge mbere ya ithurano turorete. Kamau Mwangi niwe na ndeto ici makiria. Riri kiama kia UDA kihotorete kwihanda matura-ini mehariri-ini ma githurano ya Nyeri Jumamothi no igakorwo ikirekereire mbere-ini kiama kiu gigetha atongoria eru 18 kaunti-ini no agukirugamirira. Kuringana na seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga uria urugamirire ithurano icio, UDA ndetete uge wayo gitaro-ini kia gatagati kurumirira namba cia aria mareyumiria gwetha utongoria wa gukirugamirira. Mbere twahotanire na 46.7% githurano-ini kiria kiari gia 2022 twathurite kiama kia UDA kana president na 47.3. Koguo na gikorwo hari na confidence erosion ni kuga ni less than 1% which is acceptable. Nie ndarora na ndathikiriria andu ni meharirie kuruta wira na thirikari. Hamwe na maundu maria megukorwo mathukiirwo aria megucagurwo ni hamwe na kuhurira ndebe mibango ya thirikari, undu umwe na gutigira kiama kiu ni kihandite gitaro-ini kia gatagati kamuira githurano kia mweri wa kanana mwaka ukite. Kanjire tukorwo twina andu 18,662 aria magukorwo makiaria uhoro wa kiama marugamirire sector tofauti na gutiri ruhonge ona rumwe rwa economy, gutiri ruhonge ona rumwe tugukorwo tarugamiriro. Koguo tugeciria ria kwagia na delegation either ire irathie kwaririria maundu ma andu kana ria turathondeka manifesto kana ria turaririria maundu maria tukwenda thirikari eke matura-ini ni turikoragwo turi hande na andu cio 20 drivers of public participation. Ithurano ici iratabanio riri kiama kia DCP kiambite kwiyenjera miri gitaro-ini kia gatagati. Seneta wa Matinga akiuga UDA ni gakorwo na uge munene guku. Nakio ngoda ko ya ndoitu uteti matikaige ngoro-ini mauge mahuri-ini tondu kono muririkane twathinirwo ni matiangi oro ucio twina rigathu wa Gachagua umuthi rigathu wa Gachagua na matiangi ni kindu giki ni kindu kimwe. Koguo teti andu a Ngai mutikahitanagie ni undu wa teti marihitanagio muthi matikamwira makihitania ona magicoka no matikamwita. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau Mwangi. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism,
barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no chere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Haya, uragia, ira tole na andũ a Fahali Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, eka yocio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahali Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina akambũri nyuma moto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru. Tena ikire hakuĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Ivorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82, kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria, maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro nĩ ũrangwenda kumuhĩmbĩria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Wagera kahiũ gagotinangia njogorumu ya toro handũ gere riko. Wauga atia? Hujia. We nĩkĩ ũreka haha? No tũthondeke maũndũ maitũ mana hau gabere. Tonomo no kĩendaga ndũngĩhota gũthondeka maũndũ. Nĩ ũguo rĩu. Nĩndarekia na nĩngũthiĩ. Sonam ndagũthaitha ndekera. Ũmũthĩ ndeciria ta mũciari, no ti ta tata wanyu. Nĩ wega tondũ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mainoro hwaĩ-inĩ. Aikari a wodi ya Kĩbeberi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marateta igũrũ rĩa kwaga gũcokerio ũtungata wa maĩ. Maĩ morire gĩcigo-inĩ gĩkĩ mweri ũmwe mũthiru, kambuni ya maĩ ya Naruwasco ĩgĩthondeka mũberethi wa maĩ ma Konoike ũrĩa wathũkangĩtio nĩ ituĩka rĩa maĩ. Marĩtie marĩ mwena wa Kĩbaũ igongona-inĩ rĩa macakaya maithe wa mũmbunge wa Kĩbeberi Wanjikũ wa Mũhĩa, nĩwe Mũhĩa wa Njoroge ũrĩa ũgathikwo mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Simon Ngure ena ndeto ici makĩria.
Kaunti ya Nyandarua niyo kihumo kia maĩ maingĩ marĩa manyuagwo kaunti-inĩ ya Nairobi na Naikuru, no ĩndĩ aikari a kaunti ĩyo makoretwo magĩteta kumana na wagi wa maĩ. Aica ikuhĩ arĩa aikari a itũra rĩa Kĩbaũ Kipipiri arĩa mataigana gũcokerio mĩberethi ya maĩ thutha wa ĩrĩa ĩrarĩ ho gũthũkangio nĩ ituĩka rĩa tĩri. Ũngĩrora Konoike maĩ twaraga Baringo na yatwara Baringo na Naikuru na Girigiri, gacunjĩ karĩa kanini mũno kanyuaga maĩ haha nĩ mĩciĩ taigana rĩmwe ĩrĩa nyuaga maĩ maya, na kuma rĩrĩa kwagĩire na landslide nĩ tuonire thĩna ũcio makĩaga mĩberethi, na mĩberethi nĩ gũkua yagĩkuire ĩgĩthikanio, na rĩu andũ aya matirĩ na maĩ kuma o rĩrĩa kwagĩire na landslide mweri ũmwe mũthiru. Na koguo kĩrĩa ingĩra thirikari itũ ya county government ya Nyandarua, kiti ĩno ya emergency mahiũhe na mĩtũkĩ mũno gavana, tondũ andũ aya nĩ maherekire mũno, na nĩguo tũhote gũkorwo na maĩ tũkũnyua, tondũ gacunjĩ gaka ka andũ aya rĩu mataranyua nĩ kuga atĩ Konoike rĩu gũtirĩ mũndũ wa Nyandarua ona kĩenyũ ĩrateithia. Maugĩte ti kĩhoto kambuni ya Naruasco gũthondeka mũberethi wa maĩ marĩa merekeire Naikuru, no ĩgatiga aikari a Nyandarua matarĩ maĩ, gũkũ rĩu makĩenda ũndũ ũcio ũmũrĩkwo kerĩ. Nĩ ndagĩkorwo ndaithikĩrĩria ũhoro wa aikari a gũkũ Kĩbĩbĩri makĩaria ũhoro wa thĩna wa maĩ ma gũkũ Konoike gũkorwo atĩ nĩmo maranyuo nĩ andũ a kũrĩa Naikuru. Nĩ ndaigua ruo rũingĩ mũno na ngamenya atĩ gavana witũ ũgwĩtwo Keri Badirisha nĩ abatiĩ kũact na ihenya mũno gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mekĩrĩrwo mĩberethi, nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ maranyua maĩ with an ease. Gũtirĩ hĩndĩ maĩ maitũ ma Nyandarua mangĩtuĩka nĩmo maranyuo Baringo, whereas maĩ maitũ witũ wĩ haha Turasha ndaranyua maĩ, no tũigue ũru na no twende ũndũ ũcio ũgĩkwo na ihenya, nĩgetha tũrehere aikari itũ a Nyandarua gĩkeno, tondũ nĩkĩo matũthurire monage. Gavana wa Nyandarua Keri Badirisha ehĩtĩte kwaga gũtigithĩria harĩ kũhũranĩra kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩkĩgunĩka na ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo kaunti-inĩ ĩyo, ĩndĩ ũgakorwo ũkĩguna kaunti ingĩ. Na nitapambana naye mpaka nimalize. Nitapambana naye mpaka nimalize. Noguo mwauga nĩ ũhoro wa ma, nĩma nĩ ndathiĩ kũũra nyũmba mheshimiwa. Tamaka nĩ nyuma kũu nyũmba na nĩkĩo ũrakiuma gũgĩka na maĩ gũtiuma. Niko maĩ mena thĩna gũkũ, si maji iko shida. Kwa hivyo mheshimiwa ako ũhoro ũcio urauga atĩ ũhoro wa ma, atĩ nĩ mĩberethi yagĩte, andũ itũra rĩrĩ no mage kũnyua maĩ na mĩberethi, na nĩmacagũrire gavana. Nyinyi mawaziri wawili msimameni, mkirudi ofisi tujue hiyo mifereji vile itapatikana, ndio watu wakuja wakunywe maji. No tuage gwĩka maũndũ manene, no atũ miferethi no tũgũkeremu, ndio tuone ya kwamba at least tumerekebisha hapo kidogo kidogo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Wetagwo mwaka mwerũ, mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Happy New Year. Ngothi ya muthako wa ndati gĩtarũ kĩa Africa na gũkũ bũrũri-inĩ David Munyua na mũrunawe Peter Waciuri nĩ mahondokete na mũciĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa mararĩ gũtungata mbĩtĩka-inĩ itiganĩte cia muthako wa ndati. Ona makĩhondũkaga na mũciĩ gũtiuma abitha wa thirikari kana wa ministry ya mathako ũgwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kũmamũkĩra ta ũrĩa mũgũre wa Karuirũ aratarĩria. Nĩ gĩkeno kĩa athaki a ndati kuma irabu-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi na nja wa Nairobi mekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa JKIA kwamũkĩra ũmwe wao. David Munyua ahondokete na mũciĩ arĩ mũthuri mũkeno makĩria arĩ thutha wa metungumania make kũmũciarĩra matunda ngucanio-inĩ cia thĩ cia ndati bũrũri-inĩ wa UK. Ũcio nĩ ũhoro wa mwanya tondũ nonyaga thabarĩ nako nĩ harĩa tũmĩtakoretwo geka karitũ, koguo gũthiĩ na kũgeria gwĩcokanĩrĩria na gwetha hinya mũiganu wa kũhũra mũndũ ta ũcio nĩ ũndũ wa mwanya mũno harĩ niĩ na nĩ njugĩte ngenete nĩ ũndũ wa ũguo, na mũthako ndiratigana naguo hau, no nginya tũgũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria nĩguo tũrehe result njega hĩndĩ wengi. Na ona thengia wa gũkorwo gũtiuma abitha oro na ũmwe wa thirikari kana ministry ya mathako kũmwamũkĩra
Munywa oigite meguthie na mbere gutambia muthako uyu kuona uri na kiguni kiaguo. Muthako na adati kaingi ni mundu wirugamirira guthie guthaka haria hau raigwo KDA ri mundu no wirugamirira guthie guthaka adati hau koguo tungihota kuona iheo ici tusitambure tusi-support nyueta Inoro na Royal Media na media platform iri tuhote kuonania muthako uyu niguo andu makorwo makiumenya na mawende. Na kuona Munywa ahotire kumagara guthie UK ni kunyitirirwo ni mashabiki na arata orodumwe na nyumba yake riu akimerira guthie na mbere no thaki wikuranire. Museum ni makoretwo manyitireire muno hindi no gukoretwo na mithako ya Nation East Africa Games ni makoragwo magisponsor na mathi na mbere uguo kunyitirira athaki ona riria gutire kindu kia mwanya muno ta riria muthako toyo utaratamburikitwe kuri timu ciho tuwe irafu ikoretwo ikinyitirira athaki tumacokeria ngatho muno ni undu wa uguo. Munywa aigirire rekodi-ini ta Mukenya wa mbere kwaya kuhotana raundi imwe mbitikaini cia thi cia ndati cia PDC akiiga thi mu Belgium Mike Decker. Igongona ria gukungwira uhotani uyu rigitavanio weekend ino. Ndati orota mithako iriege ni uvatie kuhimbirio na kuheo unyitiriri ni thirikari orodumwe na ministry ya mathako. Everybody saw what he managed to achieve, and in the back rooms we also managed to achieve some very good stuff. So traditionally we've only ever had one spot for the PDC World Championships to be shared across all Africa, but because of what happened, PDC have allowed us a second spot, which pretty much guarantees a Kenyan there every year. Handu-ini ha metha ya mathako ya Inoro TV jitagwo Mugure wa Karuiru. Thengio muno Mugure wa Karuiru ni riboti yaku ekonie muthako wa ndati ni atutirihira mohoro maya ma Inoro hwaine thutha wa ithaa rimwe uguo na ndagika 12 ni tugucoka ni tondu wa mohoro ma Inoro tha ithatu tumana Liz Wangari no ucio urona akiaria na moko. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Happy New Year.